Rumande rwa njera ya atumia ya Lang'ata rwagĩrĩirwo nĩ kũhingĩrwo ĩkwĩrwo 100 no kwa ihinda rĩrĩ andũ makĩria ma 200 nĩo marĩ kuo metereire ũrĩa macira mao megũthiĩ. Ĩno arĩyo mbica ĩrĩa ĩrĩ njera-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. O mũndũ arĩ na karũgano gake karĩa gatũmĩte akorwo gũkũ na mũthitangwo na mũthitangani othe makinyĩrĩte kĩhoto kĩao. Aingĩ a ohwo aya maikarĩte gũkũ kwa ihinda iraya no mũtaratara wa gũtua macira mao makauga nĩ ũrekururia mũno. 36 na TBS igĩtũma ngoro ndĩ gũkũ atĩ mĩeri ĩkakinya 6 mwaka ũgathiraga nĩ ũndũ wa 36 na 36 icio no ngĩgayanie maita merĩ kana matatũ rĩ nĩ mbia ingĩhota kũmũrĩha na mweri ingĩtuĩka nĩ kũmũhacũrĩra. Mĩeri ĩyo njikarĩte gũkũ 5 months nĩ ingĩmũrĩhĩte na tũga sort out. No rĩu ndĩ gũkũ ndiũndũ ndĩramenya. Mahoya maingĩ makwenda marekererio na bodi matũngagwo nĩ kĩmako kuona bodi iria maheagwo marauga ikoragwo ĩrĩ igũrũ mũno. Ndahetwo bodi ya 50 na cash bill ya 20. Ndaheirwo ya 50 gĩcoka makĩngũithĩria maranginyeria 20 na tondũ na mũndũ wa kũrutĩra ndamerire manginyerie at least 10 na 5. Bodi nĩ ndaheirwo no ndaheirwo bodi ĩ high ya 2 million. Cash bill nĩ ya 1 million na ndiĩ no hoti wa kũmĩona nĩkĩo njikarĩte gũkũ. Mũtaratara wa kũhoya bodi ici nyihanyihio ũgathiĩ na mbere na kuongerera matukũ mao njera-inĩ. Ndacoka igoti-inĩ ndakorire thutha wa maita matatũ kũhoya gũpunguzĩrwo na gũtũmĩrwo probation nĩ ndĩrapunguzĩirwo ndĩrerwo atĩ nĩ 10,000 no niĩ probation kũringana na ũrĩa ndamwĩrĩte rĩ ndabataraga free board. Nĩ ngaĩte maita maingĩ nyihĩrio bodi na ĩranyihio ĩrakaya milioni 1 hau nĩho marũgamĩire. Icera rĩa maabitha wa wabici ya thitango cia mũingĩ njera-inĩ ĩno kwaya gũkorwo nĩ ikinya rĩa mbere rĩa kũnina mathĩna maya. Maabitha aya magĩte na gĩikaro na ohwo aya makĩenda kũmenya maũndũ matiganĩte marĩa marahinga gũtuo kwa macira mao. Ndiĩ ndona complain igoti-inĩ na thiĩte hearings maita 6 gũtirĩ mũndũ wapiagĩra. Rita rĩa mbere complain atũmani akiuga ti mũhonu kũgũrũ. No mĩena ĩno yerĩ nĩ ĩramenya wega atĩ nĩ marang'ethanĩra na matiũĩ nũ gũteithũra ũngĩ. No mwena wa thitango nĩ wĩrĩire ohwo aya atĩ kĩhoto nĩ gĩkuoneka. Mokire ũmũthĩ matiko makorwo magĩteta mwena wa complainer. Rĩu na hĩndĩ ĩrĩa ngwapia igoti-inĩ nĩ ũkorwo akĩrũgamia maũndũ makwa mothe. Niĩ ndinona ta hena ũndũ ingĩteithĩka harĩa. Tuoka ta binadamu no tondũ maiciragia nĩ tũramathitanga kĩrazima no tuoka kũmera tũramathitanga tondũ wa watho wa sheria. Kũringana na ithuĩ tutinamekĩrĩra maanani mũno tondũ nĩ prosecutor na prosecutor akoragwo mwena wa complainant ndakoragwo mwena wa accused. Na thutha wa icera rĩrĩ mwĩhoko nĩ atĩ ihoto cia o mũndũ nĩ igũkinyanĩra na ihenya nĩguo mathiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao ya o mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Gathoni Wanjihia.